Gĩa thingira wa iregi Rigathĩ wa Gachagua oigĩte atĩ kĩĩranĩro kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩ gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kwarahũra na kũgitĩra ũrĩmi. Agĩtongoria mũgithi wa kũmatha kura kaunti-inĩ ya Meru, Rigathĩ nĩ araugire atĩ manifesto-inĩ ĩrĩa mabangĩte kũrekereria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ kwĩna mĩtaratara mĩrũmu ya gũcokia thĩ thogora wa ũrĩmi. Martin Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Batoni ya Kenya Kwanza itongoretio nĩ mũtirithia wa mũnini wa President William Ruto Rigathĩ Gachagua yambĩte hema ya ũteti kaunti-inĩ ya Meru. Ndereti ya mũtaratara wa kũhũra njeki onjoria nini nĩyo ĩthamakĩte icera-inĩ rĩrĩ. Tunataka tuunde serikali ya mahasla ya watu ya kawaida, serikali ambaye itaangalia mambo ya bei ya vyakula, mambo ya ngano, mambo ya mahindi, mambo ya miraa, mambo ya makahawa, majani chai, maziwa. Tutengeneze kitu inaitwa guaranteed minimum return. Ukienda kuuza mazao yako unajua utapata pesa ngapi. Rigathĩ eranĩire atĩ mangĩkahotana nĩ makagathĩka mĩtaratara ya kũrũnga na kũgũithia thogora wa ũrĩmi. Biashara fund for 50 billion shillings tutaweka kwa wafanyabiashara hao wa kiwango ya chini, ndio waweze kukopa bila title, bila logbook, ndio mtoke kwa Fuliza, mtoke kwa CRB na mtoke kwa Shylock. Si Shylock ameumiza nyinyi? Maũndũ mangĩ marĩa batoni ĩno ĩranĩire ĩgekĩrĩra nĩ kũrehe mogarũrũku mena ũguni honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Tumesema kama Kenya Kwanza, wenye wako na uwezo wa kulipa NHIF bei ya juu kidogo ama walipe pesa ya juu kidogo, kama sisi ambao ni viongozi lazima tuanze kulipa more than we are paying. Na yule mwananchi wa kawaida mwenye hana uwezo hata wa kulipa 200 shillings ambayo tutateremsha ifike, serikali ya Kenya Kwanza ndio italipa. Atongoria a Meru meranĩire atĩ megwĩtungumania gũtigĩrĩra atĩ kura makĩria ma 700,000 cia Meru cigatonya gĩkabũ-inĩ gĩa tigiti wa Ruto na Rigathĩ. Ukiingia hakikisha sisi tumewekewa godown yetu hapa ya mbolea, kwa sababu sisi ni wakulima, si ndio? Ni kweli ama si kweli? Hapa Bore ikiongozwa na Rindikiri na akina Gakunda, Mama Safi, Kadhuri na mimi niko na imani ya kwamba kura ya William Ruto na wewe tutayasa kikapu. Rigathĩ atanyĩtwo gũgatwarithia na mbere kambĩini cia Kenya Kwanza kaunti-inĩ ĩyo ya Meru mũthenya wa Aramithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Martin Mũnene. Thengio mũno Martin Mũnene nĩ watũtirihĩra mohoro macio ma thinacara. Mohoro mangĩ no na cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũikia maitho ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha thutha ũcio tũmũramure magathĩti na Benjamin Wangarĩ wa Inooro FM. Mũndũ ũgwĩtwo Mr Jagon aranjĩra ngeithi arĩa tũrutaga nao wĩra, arĩa othe mũrutaga wĩra gũkũ kwa Inooro TV na makoragwo marĩ behind the cameras, nĩ mwageithio nĩ Mr Jagon arĩ o kũrĩa Mareira Primary School. Asante Mr Jagon. Ũcio ũngĩ ũkire gũkũ tene nĩ Mr Gĩkandi. Gũkũ tene nĩ Mr Gĩkandi. Gĩkandi nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard. Thengio mũno Gĩkandi, tindia wega. Charles Warahuka, good morning. Ũrĩa kũrĩa Kabete, tindia wega onawe, wĩ mũndũ wa bata. Shiro wa Mĩharatĩ, thengio Ngai akũrathime na ũtindie thayũ, na nĩ mũkũgĩa na ũteithio ũcio mũretha. Steve Kariuki kuma Naikuru arauga mbura yurĩte wega thikũ igĩrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, mũtikareke mbura ĩyo yũrĩre thĩ, handai mĩtĩ, handai matunda. Mwalimu Weston kuma Mwea kwa Mboga arauga ageithĩrio arutani a Kĩrwara Secondary kũrĩa Mwea East, Mrs Gorifo, Miss Bogo, Deputy Mr Gathunga, Principal Susan Gĩthĩnji na acio angĩ othe nĩ mendete Inooro rũcinĩ mũno. Na Kĩrago Mũthũra mũtarajiwa wa kũrĩa Thiba Ward etereire kũigua ngathĩti ciroiga atĩa. Asante sana Eston kuma kwa Mwea kwa Mboga, Mr Tidia thayũ. Ici ndathoma nĩ cia gũkũ gwa Kawaru. He mũndũ ũrauga ageithĩka Kamau. Pole sana kũrĩ family ya wacũcũ nĩ gũtigwo nĩ Joyce ũrĩa ũrahurũkio mĩtĩ kenda. Destiny Kamakis, ũyũ nĩ mwai wa Tours. Geithĩkai Kamau mũrĩ na Benjamin Wangarĩ, aikari othe a Cania marahũke na matindie wega. Ũyũ etagwo Keva Mũini kuma Kamwangi. Haya, ngĩthiĩ kwa 22488 gũkũ nakuo maranjĩra atĩa? Gũkũ nĩ mwarimũ Mũigai wa Mwangi arĩ o kũrĩa Sipiri, arauga ageithĩrio Benjamin Wangarĩ na akendithĩria Njoroge homa ĩthire oro na ihenya na etereire magathĩti. Kamau wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega. Gũkũ Juja Farm andũ matirahota gũthiĩ ng'ũndũ-inĩ ciao nĩ ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na nĩ ũratwarithio na mbere nĩ andũ amwe marĩ na nduthi. Ũcio nĩ mũndũ watũma message atĩ mũndũ nĩ araremwo gũthiĩ kuona mũgũnda wake, kuona mburoti yake, kuona harĩa aigithĩtie kũrĩa mwena wa Juja Farm nĩ ũndũ wa mĩici ĩrĩa ĩrathumbũra andũ barabara-inĩ magĩthiĩ kuona indo ciao kũrĩa Juja Farm. Na aici acio ndĩrerwo na message haha atĩ aingĩ ao marahũthĩra nduthi. Shiko Agnes Katana, good morning, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, geithĩka rũcinĩ na ũtindie wega. Aya, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Ũcio ũngĩ wĩ gũkũ gũgĩtoka waru nĩ mũndũ ũrauga andũ aitũ a kĩrĩma reke Komu na Kaigũ wa nyina matũire mendaine, amu ũteti ũgũka na ũthire. Ũyũ aretwo Ngure wa Mũgo. Asante sana Ngure wa Mũgo. Nĩ ngũkwĩrĩte rũcinĩ rũrũ mũgeni witũ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ etagwo Comfort Mũnoru wa Mwangi. Comfort Mũnoru wa Mwangi aumĩte oro kũrĩa kaunti ya Murang'a na arenda gĩtĩ gĩa seneta kuo, na nĩ mũndũ umagarangĩte, nĩ mũndũ ũthiangĩte, nĩ mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na ũmwe wa maũndũ marĩa tũkwaria nake nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra, ũrĩa tũngĩthondeka mawĩra na mawĩra marĩa mekuo, tondũ kwĩ mawĩra mekuo, he mawĩra me handũ. Niĩ ndikwenda kũmwĩra nĩ ha na nĩ mawĩra marĩkũ, reke wona oka amwĩrĩre we mwenyewe, nĩgetha tũigue nginya nĩgetha mũndũ athiĩ wĩra ũcio ĩ arabatara kĩ na kĩ. Nĩ ũhoro mũnene ũyũ tũkũheo nĩ Comfort Mũnoru wa Mwangi kuma oro kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. He mũndũ wanjĩrire nĩtũraria na ihenya, tũgerie kũĩka atĩ nĩgetha makanyitwa kiugo gwa kiugo. Nĩkĩo ũrona rĩu ndĩraria ta junior elder. Ithaa rĩa mũthia narĩo tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Joan Rũgũrũ wa Kĩmani tũkĩaria ũhoro wa homa. Kwĩna homa nyingĩ by the way, kwanja twana nĩ tũragĩa tũhoma ũguo tũmaũndũ we kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa heho. Benjamin Wangarĩ wa Inoro FM nĩ akinya nĩgetha tũmuramure magathĩti. Wona ndakunda kahũa ke haha kega karũrũ gaka getagwo rĩrĩ, gaka getagwo gaka ti cappuccino. Kega karugĩtwo nĩ Wambui.